ona togo ndanyitaga ona ki ni amenyere miario yo togo kwa jarari njera wiki igiri arume twa na ne muthuri urari ha arume twa thirira hau ngai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo ngai uri mbere tutingi hotu nithu ni dia kirandi mwena uyu kwanyu ni kwega gwito kwagerete ona gwito ni kwega githogoro top ko gutire na jam ginyu no riu nacio ria ciekete ri twari twenda kuria ukuru wacio cikuagira ha tondu twari twone igukura na ni igukua no ningire cigekoraga na cina cikue ri kuri ningire ciana tucukuru twacio ri tiri tuingi muno kuria mwena wa icioro riu tureciria tungegwekwa tungekuhutio kanyamu uguo ni tukuneneha na turogaga twatuika ihe na gutuika ihe ni muthenya wa Thursday hau no cirogagira tondu mawikeri ni guira kinya macinani koguo ri turorerwo citigakinye thugunu na korororo kuria kungi guothe ni ndiraiguite ni ikinyite na kuria Western na kurosoi nyamu icio ni iroro tondu ciaingira mugunda irathi ikanyamaria murimi na tondu gukire na minister wa urimi ri na gukirora horo cio yatinde ki horo cio na nikio hau no gutike na gathena kangi ke mwena wa thugunu aca maundu mothe me sawa maundu ni sawa na twakiaria na andu uguo ngiumira uguo ri kibathi-ini ukire na kibathi no njukurire githaa kindu githaa getha 11 ni ukirire tene tondu hari andu marenda riri he muthuri rendaga thumu wa ng'ombe ndakinya tene ndambire kuhura ndwenda ukahura ukahia na mutu uroka makonia mana ukahia na tiri uroka makonia mana makonia mana ndamwira atiriri ndwe kuri andu mekiraga thumu magekira tiri wendo gutukania no wathukio guo ri ni ukugwa kana hena tiri tondu ni ugukorwo wi murito tiri no thumu utari tiri ti murito riu ni ri atumia atumia ana moka mwe mundu ngunia yake no amenya mundu oyo athiete na gutire mundu wa kumaigirira riu ndakimera inyue kai atiriri thumu ikai mutange iganira ni ethiuke na guku Nairobi na ndi ndega Nairobi na no ndi mundu wa ndeire ndi hana mundu wa guku ni ndakimera atiriri ohai wega na mukanda ni ngukimuigire ni ukumuigire marehe thina handu hakuhiuriria ndire ikunia iraihu ona ndio guthituka mugongo niguo atwarire mwene niguo macoke mahurire mwene mauga urito wa ngunia iria cing'ong'o ri ni mocio ni thumu niguo mwene nake ri ajikirie mbeca thimu-ini ndaigira mutumia wa mwico ndaigirira wa mbere athuki uguo ahurira mwene thimu auga thumu we sawa ni mwega timwongerera tiri ikunia ria keri ndagira nyina wa ng'ora ndamwira guthukia thumu ahura thimu auga thumu we sawa wa gatatu ndamwigirira nyina wa muge aigua thumu we sawa ahura thimu umuthe wikire na mbia riu ndamya hau mbeca ndaikirio ndiraikirio haya nyina wa kangire ndamwira wiharirie inama reke nyite ikonia ririku riri thumu githie kumuigirira uguo ri kanioroka iba hau akoringaringa urakiuga atia thumu atigana naguo riu thumu na muthikiriria no wabata mbeca riu tarora atiriri thumu wa ng'ombe ri na muthikiriria ri na mbeca ri muthikiriria reke wambe uhang'ani nake muthikiriria no na bata woya ngatheti ndatigana thumu ndatigana mbeca urocio wamba wathira ndakinyita ngatheti ndagithi ihenya kuhutahutia yandikitwo wega riri twaiyite twi kamumu ona mwana wakwa ndahota kwaria kinjerimani ta hitira ngirita kuga uria maiyite tweka mumu kuria kwa NIS na nginya thaici mwana wakwa ndahota kuria kinjerimani ta hitira niguo ngirita aragweta no ndu maciano marathi na mbere ungithoma stroke 9 cap 1 uria mathirukitio kuria uguo no nake auga atiriri president tauga thoma stroke 16 president agirire aneo karisti ena karisti ka mikora iria yete karisti apangite wega mikora wega ongereta ari oho no ekirite ho
Rĩu marekio kana meko atia? To no arakiuria ndeke kiratuma heri marekererio werekererio to no we ina list. Aya ngimadirwo nao. Rakio haha ri to ni akinya maundu makinya ma. Tigere magoti. Ni magoti ni maundu me magoti ni ri. Tigana mo. Twathie na thutha. Ndakithi na thutha. Handikitwo wega. Na kahurwo mbica hau. Akerwo tumia kanua kau kana tugwikira ihungu. No cio. Orenda mawanekena ri. Orenda mawanekena. Kuguthurwo ni njamba ni atongoria. Haya. Tondu miario ri araria ri ni roneka miario ri ni raga uthuri handu. Haya. Orenda mawanekena. Mundu wothe akanegena horo wa orenda mawanekena. Ni mecemania miario araria mecemania-ini. Riu ndakiuga atiri to ni ndikire mutongoria ri. Reke manengane na ki. Ithu reke turute wira. Reke turute wira urio giturahire. Haya. Nĩ ha thutha-inĩ. Nĩ ha thutha-inĩ. Kwakwa. Kwakwa thutha harĩa thĩ. Kwakwa. Haya. Atumia arebi agaturire. Kweka atia? Kwegeka ndereba boda arĩa mamakuĩte. Matiko kibaronda. Wakuwa mutumia murebi wewe nderebo hagatu. Kogeka. Kamuira okinyete. Kwakwa ukehugura. Eodio kenda ukejera maundu maria methugunui. Ndina maingĩ mũno. Neti ino ya wathi uyu atia. Ni ndina 20 Mombasa. Ketheka. Bundi wa nzwecia zicitagwo ati cia maitho. Butu. Na gikamba. No butu ni nzwe ciaba metho. Mbutu cia mentho. We mbutu cia mentho wazivanda. Twakiri guguo. Aga gukomia ndu guku Nairobi. Ati mbutu ni ndiganu ni ndaganu agoka akicokagiriria na ruhiu. Iria itutete. Akoragwo umite ku niguo kegucokereria mbutu. Mombatha. Okegucokereria mbutu. Taru Kristini tondu hau agicokererio ri. Ona ndakurihio goro maitho ritho rimwe ni 10,000 koguo meri ni 20. Arume twa na ni muthuri urariha. Arume twa thirira hau. Ukanake. Monge. Mundu karambuni. Kekwire. Akirwa atiriri. Abatana mundu. Haya. Hara kare maiguru. Kiriti uguo. Twikani uguo. Wathi hara kare maiguru. Ndukwa matatu. Nekere makireko. Kiu kiana hao. Ni mena ya karibari. Akirwa atiriri. Mwana uyu ri. Ngea. Erwa ngeri. Agetekera. Akiabata. Agwete kihe giake. Inyumwe. Murabata na kihe ithio twakianda. Ithio turona Ibrahim abatete na kihe giake abatete na kihe giake. Ibrahim abatete na kihe giake akiabata. Kihere nikio gikuete indo. Woi. Ginya thagiri. Ginya makara nikio gikue. Kihagerwo. No getirame. Getiramenya. Maikinya hau karima-ini. Akira gikirwo koma. Itheri. Akiona gikiri. Ithe ndiarwa nge. Kende kigwe ngingo. Akiambaruo niguo haha ngingo-ini ri. Agikiringa karuhita haria kung'era. Akinyita kimindo atia? Kimindo uguo. Agithie gutheca uguo ri. Akiarerio na mugambo. Akiona ndurume hige kuria. Na kiriro mugambo. Akirwa yo ni irathenjo. Wow. No Ibrahim angerutire kihi kibigongona. Gietagwo atia? Ni twamacokeria ngatho. Ni twageithia arimu othe. Arimu makiri sawa. Arimu ri. Tutakiri mwarimu tutarageithia. Twambe tutambure kuri twengenye turia tunini biu kindergarten. Kuma haria reception class. Ona tuguo tumingi. Kai imagine ko yo ciana itwaragwo nginya cie itagwo daycare. Igatoro na diaper. Igathio kona ni aramenya kumira. Acio ni twa matamburo. Kindergarten. Maruta wira mwega muno. Primary school. Secondary school. Nginya wenda gwetua nyama kuhia tondu hau age nayo ni gia ciana muno.
taru ngitara age yanyu ri imwe high school ri guti undu mutonetie arimu he colleges ginya kwa ruko ne ko di ru wacio ru ne mafia taru na secondary ri taru age yanyu ri ithio mutiamburaga ginya signboard na ko dira na ko era ru agikinya polytechnic na college riu hau akoragwo akindiru na thuri na tumia one let me tell you university the oh, God bless you so much. Na marutaga wira mwega. Heri ari uranda kudira nao. He mwarimu umwe turenda kudira nake. Ake mwana tuge mwana ni ehia. Akimuhura ku discipline mwana ucio ri ni andire nake ika. To ni kunyita kaboko akamutha. Ona togo ndanyitaga ona ki ni amenyere miario yo togo kwa jarari njera wiki igiri aza tutikwenda mutugo ucio tutikwenda mwarimu riri uraikia mwana maundu-ine maria hena mwarimu ungi ningi urageria kungia hanini no ekite wega wakinya ni horo wa githomo ri wanjage thiku ici ri mwana getio matunda niguo mathome ibabaini riri riri itomoko grapes pear mango pineapple ciana ciothe ri kirathi kiu ri igakua na ciana cikirathi kiu ni 200 na mwana ena matunda ta matandatu mithemba moka mothe marikia guthoma ri mwarimu agatigirwo tware gacio atige cukuru netie yo netie cukuru yo etie no kono nginya ugitie ri mwana mwe arehe riri gatunda kamwe ucio ngereha kauka different type ucio nge different type magathoma na samples icio no wengai we watoraneirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.